Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mgeni tweka wa gusubscribe niguo tunyitanire na thegio kaithiku ici mutumia aracagirio murito icio ni imwe cia ciuria iria muini Muigai wa Njoroge akoretwo agitindikwo nacio nenda-ini thutha wake kwanikwo na ndeto cia kumakania ni muhiuhia wa cai nenda-ini maritha wa hinga thiku nini tu thutha wa Muigai gutwara ruracio ndia kwa mutumia wake wa keri uikaine ta Queen Stacey matha akiumbũrania ati Muigai ni agararire unduire wa Ugikuyu kuona mutumia wake Stacey ni murito, she is pregnant, mugaru na utamaduni wa Mugikuyu kuria aciari a muhiki matibatie kuhagira nyungu igiri riko-ini rimwe uguo ari kuga ti wega kana ndungiraceria mutumia waku ohete. Ndeto iria ciatuthurire ndereti nene muno guku nenda-ini a Kenya hamwe na macambiki ma Muigai magitigwo mamakite muno amu Muigai ni umwe wa athuri a Gikuyu aria marumagirira kirira na kuramata unduire wa Ugikuyu thengia tu gukorwo ni muini wa nyimbo cia kugoca Ngai hamwe na cia mataro, na riu ni kuhorerete thutha wa Muigai kwiyumiria gutheria ndeto ici cia mihuhu iria ikoretwo ikinyagio nenda-ini na Muigai took to social media pages na kurekereria ndumiriri iria yathigithania andu makiria haria onanitie mbica ya ruru rwa mburi nemwe iria iratanahirwo na kana akiuga haya uyu nake nioka na niguo kurituhire wehorera kurera ti gutonga kurera kumaga wendo-ini kurera ni kwiyenda. Muigai akiuga guciara twana tuingi ti utonga indi ni uthogora wa wendo na kwiyenda. Ndumiriri iria iguciriirie macambiki make makienda akorwo akiaddress kana ni uhoro wa Stacey is pregnant Ciigie ariwe wa mbere kuria kaithiku ici mutumia aracagirio murito ndauga ni noru ndinauga ethinjwo njokeria o haha mitambo-ini tafadhali. Onake Trahan James akiuria kiurio ta kiu ati kai Gikuyu-ini mutumia ekagirwo igongona murito, na thutha wa Muigai kuona ciuria ici ni acoketie na kuga aca mutumia ndekagirwo igongona murito na ni athiete na mbere kuga na gutheria ndeto ciigie Stacey being pregnant akiuga aca to gukorwo ni riao. Muigai aki-announce to the public ati Stacey ti murito na guteaniria mihuhu ya ndeto iria ikoretwo ikinyagio nenda-ini akiuga to gukorwo nio moi ni riao oro hamwe na guthereria macambiki make aria maramwira congratulations cia guciarirwo kana. Muigai akiuga haha no matemo mohoro mundu mungi emenyere. Kikuyu Daily News, subscribe.